giathe kia nguha ni gutu ni twatungana thini wa tafarira ya kigunyi kia wonjoria aria tuthiaga na mbere gukorwo tukiaria maundu maria tungithii na mbere gukorwo tukionjorithia o wetereri na matanya muthenya umuthi ni tukuhariria maundu maingi maria megutethereria guthii na mbere gukorwo ukionjorithia nii njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbare ya marigu guku ni gwa Kameme TV gutiri ngware nini mahurio-ini uguo ni kuga o undu uria wika uraguteithia kuonjorithia ni ukuheaga mbeca noguo niguo tukenagirira hindi iria turaguteithiriria hindi iria urathii na mbere gukorwo ukionjorithia tukiambiria tabarira ri ndureke tore mamwe ma maria tukuhaririirie o ta uria irio iroragwo cumbi tabarira-ini itu kiumia-ini giki univoice yoka na yukaga na ritwa ria customer agatuma mbeca ta riu ngirora cukuru-ini ndikithomithagia Nail Technology na niyo ikuo thaa ici mundu uria wina kiwanja undu wa mbere ni akuhota kuona customer aingi Lele ni kireka ria mbere ria tabarira ya kigunyi kia wonjoria ha tukoragwo tukimurika makambuni ngurani na mawira maria makoragwo makiruta uhoro wigie biacara ya uguri na wendia wa ngari ni biacara ikoretwo ina mathina maingi nikio ngwenda tukorwo tukiariria maundu uria tungigura ngari na tungiendia ngari nigetha maundu macio mothe tuthii na mbere gukorwo tugitigirira ati niwakorwo ukimenya na njira yerekereire na nigetha tutwane na njira njega ni wega kuwa nie na ithuĩ kuhitukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no twandikire ndumiriri nguhi kuhitukira 21182 ningi no uthii thiini wa Twitter at Kameme TV Kenya hashtag kigunyi kia wonjoria kana hihi Ngugi wa Karanja MC Facebook ni ukorwo ukiania hamwe na ithuĩ nigetha tukorwo tukiariria maundu macio ndakorwo ngikwira uhoro wigie uguri na wendia wa ngari ino nimo gukorwo ngiwarĩrĩria no tuna mugeni uria ukorwo ũgĩteithĩrĩria gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ngari cibatiĩ gũkorwo cikĩgũrwo na ũrĩa cibatiĩ gũkorwo cikĩendio wĩ mwega ndĩ mwega mũno kwenda ũgeithie mũreri wakwa mwĩre rĩtwa rĩaku no mwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta hama rĩtwa njĩtagwo James Mwangi wa Mũturi na niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩgwĩtwo A Plus Motors Limited na nĩ kambuni ĩrĩa twendagia ngari njerũ na ngũrũ no tukiendagia services cia gũtraki ngari no twendagia insurance na maundu mangi maingi ni wega muno na ngwiciria twetha mundu ra wagi ni getha korwo agituteithiriria gukorwo tukimenya wira uria mukorwo mukiruta no akorwo ugitwira ati mwendagia ngari no ni wega ni getha na murori wakwa akorwo akimenya wega aigua A Plus Motors tondu ritwa tukorwo tukiigua mahinda maingi muno amenye aigua ici nicio indo iria mendagia okay A Plus Motors oguo ngukwirite twendagia ngari njeru na nguru na no twendagia services ya tracking na no twendagia insurance na ni tukaga ngari service na no tuikaga kindu gitagwo panel beating na spray painting na no tupaintagira ni tubangagira andu kindu gigwitwo finance mundu utari na mbeca njiganu ni tuhotaga kumuteithiriria aga finance one bengi na ona kwa advice andu uhoro wa ngari muno na nikio ugakiona slogan ito tutuga driving that suits you ni wega muno ngwiciria togu wakorwo ũkĩgwetania atĩ wĩra wanyu nĩ ũkorwo mũkĩ advice andũ ũkorwo makĩgũra ngari nĩ njũĩ nĩ wakorwo ũkĩigua ngiuga ũhoro wĩgiĩ ũgũri na wendia wa ngari nĩ ũkoretwo wĩna thĩna reke twambĩrĩrie twĩcirie atĩrĩrĩ mũndũ ũragũra ngari rĩ nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ gwĩciria mbere ona atakinyũkĩtie ikinya rĩa gũthiĩ kũmĩgũra ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũgĩa na wĩtĩkio atĩ nĩ kũgĩa ngari ũgacoka ũkanjĩrĩria gũcokanĩrĩria mbeca cia kũgũra ngari ũgĩcokanagĩrĩria mbeca cia kũgũra ngari nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ngari nĩ ya wĩra ũrĩkũ ũrenda kũgũra nĩ kũrĩ ngari cia gwĩkua icio tũciĩtaga personal cars na nĩ kũrĩ ngari cia wĩra angĩkorwo nĩ ngari ya wĩra kana ya gwĩkua nĩ wagĩrĩirwo kũmenya bajeti nĩguo wanjĩrĩrie gũcokanĩrĩria mbeca ciaku kana wambĩrĩrie gwĩbanga na webanga nĩ ũkũmenya nĩ ũgũcoka rĩu ningĩ gũkinya ikinya rĩa ngari mũthemba ũrĩkũ ũrenda tondũ kwĩna ngari mĩthemba mĩingĩ nĩ wega mũno nĩ tũteithĩtie wega mũno nĩ wega twĩcirie inyuĩ ta A Plus Motors mũkorwo mũkĩndiru na ngari mĩthemba ĩrĩkũ ithuĩ ta A Plus Motors tũndiraga na ngari mĩthemba mĩingĩ kuma iria nini nginya nene na tũkiuga kuma iria nini nginya nene nĩ ngari ta Vitz ũguo ũkorwo ũthiĩte nĩ kũrĩa NZD kana Axio ũgĩũka ũthiĩte nginya Premio kuma Premio nĩ gũthiĩ ngari ingĩ cigwĩtwo R4 gũthiĩ Harrier Prado V8 nginya ona Range Rover ũcoke ũthiĩ kwĩ marori kana ngari iria cigwĩtwo commercial vehicles nĩ kũrĩ pickups
tushitaga wantana na nikuri ishitaga kanta kana saisi na the returns tushitaga the returners kuma hau ni kuthia FH kana FLR kuma hau ni kuthia Kenya Trucks ishile na igucanagia maguru koguo ithui tiate tudiraga na ngari muthemba omwe tudiraga na ngari kumane ne nginya nini na tudiraga na ngari cia mithemba yothe tũgũthiĩ BMW, Mercedes, Toyota, Mazda, Isuzu, Mitsubishi ngari ciothe kũringana na ũguo wacitarĩria mũndũ angĩgĩa na nganja nĩ ũkoragwo ũkĩendia ngari no nĩ wega tũkorwo tũgĩciria nĩ wakorwo ũkĩgweta ngari icio ciothe na ndingĩrega gũkorwo ngĩkũria atĩrĩrĩ hihi nĩ ngari irĩkũ ũkoretwo ũkĩona andũ magĩcigũra kahinda kaingĩ mũno especially tarĩngĩ ta mwaka ta ũyũ niĩ nguga ngari ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa thoko nĩ mũthemba wa Toyota ega gĩcoko nĩ Nissan na Mitsubishi cibuatĩrĩire na Isuzu onacio nĩ cingĩrĩte mũno thoko-inĩ na ngari iretwo Honda icio nĩcio cingĩrĩte mũno thoko-inĩ ngari ciothe cihutanĩtie na kũndũ gũkuma Japan nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo backup ya spare parts tondũ ũkĩgũra ngari no nginya wĩcirie ũrĩa ũkũmĩ maintain no ũgũre ngari na wage spares koguo ngari ciothe cia kuma Japan nĩ ikoragwo na backup ya spare parts hihi ingĩkorwo ndĩrabatara ngari rĩngĩ na ngari iria ndĩrenda mũtikoretwo mwĩ nayo hihi no mũkorwo mũkĩndeithĩria gũkorwo ngĩimpoti ngari yakwa ĩĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga na mũndũ ena kĩndũ needs tuge na gĩthũngũ needs tofauti ũkaigua mũndũ rĩngĩ ona nĩ ekwenda nginya construction equipment rĩngĩ nĩ ekwenda itinga tondũ macio tũtistokaga nĩ ekwenda ona grader kana nĩ ekwenda earth mover kana nĩ ekwenda ciĩtagwo shovel indo icio ciothe kana wheel loader nĩ matũheaga order na tũkama importera kana ona rĩngĩ mũndũ nĩ ekwenda mũthemba wa Mercedes fulani kana Toyota fulani na tũtirĩ nayo stock nĩ tũma importagĩra na twama importera tũkamarehera na thogora mwega na tũkamarehera kĩndũ quality koguo to ngari iria twĩnacio haha iria mũndũ ũrĩa wona ĩrĩa ĩkũmũkenia ĩrĩa twĩnacio akagũra no ũrĩa atarĩ tũkamũteithia kũ import na tũkamũcĩrĩra mbeca nyingĩ mũno nĩ wega tũkorwo tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mathogora tũrĩa tũĩ nĩ atĩ mathogora nĩ makorwo makĩgucĩrĩria customers aingĩ hihi kwĩna mũrĩa ũrĩa ũrakorwo akĩmũrera hihi rĩ mathogora manyu ma wendia wanyu wa ngari kũu wahota gũtũhutĩria rĩ makorwo mahana atĩa ũrĩa gwĩkĩte rĩ tha ici industry ĩno competition ĩ igũrũ mũno na ithuĩ tũmĩkaga sure tũkĩgũra ngari ũgũri-inĩ witũ kũrĩa auction-inĩ Japan kana auction ini Australia tono tukireha kuma Australia ngari ona kundu gwitwo Thailand kana United Kingdom ona South Africa tumikaga sure twagura the best price possible na ngari iria ciagirire quality iria njega niguo twakinya guku ri tukahota kwendia na thogora mwega tuka pass the advantage to our client na no si ni kinyari ega muno na nitrona ni muthite na mbere ukomu gitwairie na njira njega no nige twiciri uhoro wa ringi mundu nda ukorwa kigura ngari nda ina mbeca ciothe hi no mutithirie mundu ringi ukorwa ni kuta mbeca nuthu kana hi muthiaga ate ukorwa mugitithiria mundu ate ona ikonde na mbeca ciothe ri ni kuta kugia na ngari ino taru economy ni thiete very slow ya di very slow ando ingi muti na purchasing power ko wa ndo ingi ni maroka mundu agakwira ni ndi na 30% ya besha fulani for example 30% ya 1 million ni ngiri magana matatu na kwenye ni ndina ngiri magana matatu na nidreda gali ya milioni ni mwe ogeda hivi yate na hivi yutu hau ni hoto ukagira tuka mwenji tina niya na fegi fegi yaka mwri hira 70% wana nikuli fegi shirari ha 80% kuhuwe waka koro wa contribute 20 or 30% na ni hali ya jire gyo na yo wana hivyo noto kora wana in-house finance in-house finance ni kuga mudu wa kihota kuleisi a good percentage mwena witu tukirit good percentage tu gani 70 to 80% ko mudu atigia ngari ya milioni ĩmwe atigia ngiri magana meri kana matatu tutirekaga kumunengera no kira tuikaga ni tumwiraga ngari yo no nginya ikirwo insurance na no nginya ikirwo tracking na no nginya tumenye wira uri athi kurutana na adikire nginya adikire nginya na kuri ikaraga kana wira uri arutaga njĩtĩkĩra gũcokia hara tuma ha importation nĩ tũĩ ngari arĩkia kũimpotwo nĩ process ĩrĩa ũkoragwo ĩkĩgera na nĩ wakorwo mũgĩtarĩria nĩ ĩkoragwo ĩkĩgera process ici ciothe hihi nginya nĩ mũteithagĩria mũndũ nginya registration na maũndũ mothe nĩgetha oe ngari yake ĩrĩkĩrĩire ũndũ wa importation number one ta rĩu twĩna anake me throughout online makĩrora the best deal possible tondũ kĩndũ kĩega no nginya kĩrĩmĩrwo anake aya methaga
ngari iria njega biũ. Oda iria tũrĩ nacio tũgĩtũmagĩra customer. Customer acetwo na ngari ĩrĩa yamũkenia rĩ, tũka negotiate ngari ĩyo kana tũgeka bidding kũrĩa ũndũ ũgwĩtwo Japan kana mabũrũri marĩa mangĩ twa import kũringana na requirement cia customer. Twaiguithanĩria thogora na customer. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo invoice kĩũkaga kuma kũrĩa tũragũra ngari ĩyo. Invoice yoka na yũkaga na rĩtwa rĩa customer, customer agatũma mbeca. Atũma mbeca, ngari nayo ĩgekwo shipping. Kaharĩrĩrio kuma kũrĩa na bũrũri ũrĩa ĩrauma, ĩgekwo shipping. Ĩgekwo shipping he kĩndũ gĩtagwo bill of landing nĩ yumaga. Bill of landing nĩ yonanagia ngari yathiĩ bũrũri ũrĩkũ na nĩ yaũ. Na ĩgũcukĩra port ĩrĩkũ. No ĩkorwo nginya nĩ gũgĩũka rĩngĩ na meri kana gũka na ndege. Gũgĩcukĩra Jomo Kenyatta International Airport kana gũcukĩra Kilindini Harbour. Nĩ yonanagia nĩ kũ. Na ĩkonania mwene nĩ waku. Na yakinya hau rĩ, mwene after invoice yoka mwene nĩ agĩtũmaga mbeca. No yagĩkinya Mombatha na hau nĩ ĩrĩhagĩrwo njutĩ. Ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo import declaration. Import declaration nayo nĩ ĩrutaga kĩndũ ĩgwĩtwo nĩ njutĩ ĩrĩkũ ĩkũrĩhĩrwo. Na njutĩ yauma na kĩndũ gĩtagwo entry ĩkarĩhĩrwo. Yarĩhĩrwo, angĩkorwo nĩ tũmũkũndikĩrĩte njutĩ wega, tondũ ithuĩ twendaga kũndikĩria wega tondũ tũtirenda stress. Mwandikĩre ya njutĩ wega, njutĩ no entry no kũhĩtũka ĩhĩtũkaga. Na entry yahĩtũka, mũkarĩhĩra indo ciĩtagwo shipping line charges, mũkarĩhĩra port charges, clearing fee charges. Mwarĩkia kũrĩhĩra maũndũ macio mothe, ngari no gũtuĩka ĩtuĩkaga registered. Thikũ ici njutĩ nĩ yanyitithanirio na namba. Warĩhĩra njutĩ nginya namba cikoragwo ciĩndĩhĩre. Koguo ngari yaku no gũtuĩka ĩtuĩkaga registered. Eco release no gũtuĩka ĩtuĩkaga registered. Although thaa ici kwĩna shortage ya mabati, ngari ciratuĩka registered no mabati gũtirĩ. No nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩrageria kũrora ũhoro ũcio tondũ nĩ ũrakĩgucia economy thutha. Tondũ warĩjista ngari na ndĩrĩ na mabati, nĩ ũrarekererio port. No ũkiuma hau nja ũkanyitwo nĩ thigari. Koguo nĩguo kũgũkũ gũkahũra gũkũ kũngĩ. Ũgakora mũndũ nĩ invest ngari-inĩ na ndaramĩ enjoy. Mabati ona nĩ maraikara nginya mweri ũtarĩ wona mabati. Waheirwo namba no ndũrĩ wona mabati. Economy ĩgatuĩka very slow. Kana andũ arĩa maragũra ngari cia wĩra makaga gũthiĩ kũruta wĩra nacio. Yeah, that's the process ya ngari. Na nĩ watũtarĩria. Na karĩa keho immediate. Na wakorwo ũgĩtũtarĩria wega. Nĩkĩ tũcirio ũhoro wĩgiĩ nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũrĩa ũrakorwo agĩtwĩra ũrĩa rĩngĩ nĩ akorwo akĩimport ngari na gũtiga rĩngĩ gathĩna kamwe kangĩoneka kana twĩrĩ. Hihi angĩimport ngari yake na ngari yake ĩkorwo ĩna thĩna rĩ, hihi nĩ mwega ikinya rĩa gũkorwo mũkĩmũteithĩrĩria atĩ to no gũkorwo kwĩna case ĩmwe kana igĩrĩ. Okay, ũndũ ũrĩa ingĩenda kũkwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ nĩ tũgũthoma auction. Nĩ tũbundithĩtio anake nĩ moĩ gwĩka translation tondũ nyingĩ ikoragwo na ta rĩu cia Japan ikoragwo na Kĩjapanese. No nĩ kũrĩ software cia gwĩka translation. Nĩ tũhotaga gũ study ngari, ona hii auction tũgakwĩra ngari ĩyo ũrĩa ĩhuana. And Japanese they are 101% honest. Koguo ũrĩa marauga, mauga ngari ĩna ka dent, ĩkoragwo ĩna dent. Mauga ĩ grade, ta rĩu cingĩrĩndagwo na grade. Nĩ kũrĩ grade 5. Grade 5 is almost new car. Grade 4.5 near as good as new. Na nĩ kũrĩ grade 4, it's a very good car. Cigagĩthiĩ grade 3.5 nĩ ũgũkora ĩna to scratches na dent. Cigathiĩ grade 3. Grade 3 ũkoraga nĩ ngari nginya ĩna gĩkonveini mũno, natũmagĩrwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũtarĩ mũtheru. Ĩyo ũgakora ona wathiĩ harĩa injini-inĩ ĩna leak cia wiro. Na rĩngĩ ona ũkore ĩna madenti maingĩ, ma scratches na matũ, nĩ ngari ũgũka kũrutĩra wĩra. Kũgera mwĩroreri, mũndũ agĩrĩirwo ciringi yake akĩ invest na ngari aka make sure agũra ngari ĩrĩa yagĩrĩire na grade ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ cigĩrĩndagwo na grade. Nĩ cigĩrĩndagwo na grade from 0 to 5. Na ĩyo nĩ nja. Interior ĩgĩrĩndagwo kuma A ĩgathiĩ B, C, D. Ĩyo nĩyo the best. Ndigo cia gĩthomo ta ikĩtu tiri gakoto kene none wega tukoto gĩciria ngari ari kĩ nĩ mwarike ku import kana rĩngĩ mwĩna ngari mwana kwa mũkenderia gũkũ hihi e type plus moto nĩ mũkite na insurance mũgwe ta kũmũgĩtithia mũndũ atĩ agũra ngari ya dini yanyu insurance ya gũthiĩ nayo number 1
ukurikie gwika investment na hasa mostly gari igoragwo na lifetime investment to ti besha nini ndigukuhenia gwira ati he gari ugiona na shilingi ngiri imwe gari nituge ngiri igana ngiri magana meri matatu icio nitukari tore twagothi kuripe no nginya makandika korwo murata waku no riu nituge kwanjikia gari ya ngiri magana matano either ni ku import kana kugura locally no ginyo u ensure investment yako to ni kindu ucokanirie matuko maingi kugu ithwi tukwira mundu either ni ku import kana ni kugura locally ni wega mundu wa corona insurance ona taru ile shima ga mobile ona ta shitu shuka si comprehensive insured to do ori ukuragi uhoro wa challenges ithwi ku muthenya umwe twateire ngari nya na ni ngari cia besha nyingi ne gari cia besha nyingi ngigwa ngikwira ugu menye cia besha nyingi kogo twathomire na ritu kogo gari citu ona shikiuma port siko shi na insurance na shikoro go shike monitor 24/7 si fala fala ii ati gidai vati buhani ni mtu amenya kogo na mundu uri ugikora ki import na ithu gari yake gukoro iri secure ii ngacio ni ndu mwega na kitumiru angikoro ni kugura gari bado no to ofaga insurance nituri na kambuni ya insurance tumitaga A Plus Insurance Agency of which tuheanaga thogora mwega muno gukira andu aria angi othe tondu tuthiaga tukanegotiate na mundu ugwitwa underwriter taru he underwriter uria tunegotiate nake at this given time na ni arahe client itu thogora mwega muno na guka ni claim tondu na ithu tumaheaga biacara nyingi tungihura thimu guo na ndireraga maita meri tondu insurance ni kuinsure ni undu umwe lakini kurihwo ni insurance ni undu ungi tofauti ni ukuinsure no gwaka marihagia wakorwo riu ni matanga wakorwo riu ni gukira andu rega korwo riu ni mathiko meku no ngauga mundu angiinsure na ithuiri ni tuteithagiriria muno uhoro wa claim ya ochogithia na benyen tondu mathano ndu na madengere chimo ochogithia na bena kurikiri digida tu ligano ni horo wegi tracking hini mutithagiria ukoro mundu agura ngari mukoro mura mwikira tracker ati ngari yake ni ukoro kimi no ri ukuri ari otogu gukwirite ni tutete ngari nya muthenya omweri ni twechiririe bandu horo wa tracking ni ndu to watu thumburire tondu hindi yo miaka yo gutiari tracking ni raha ni twechiririe horo wa kuhingura kambuni itu na tu niguo ikorwo irira ya bu hari ithwe kwanza koguo ni tested and proven ithwe nitokwa wa kambuni ya tracking na ni jui tondu andu a mabengi ni meroragira Kameme TV ni moyo ni ma ni tuli kambuni ya itagwo Tracking Plus na 99.9% ithwe ngari ingiripota guku gwitu ni ora twanaciira nginya Sudan twanaciira nginya Uganda ngari na kambuni itu itagwo Tracking Plus na ndo itu makoragwo 24/7 kambuni nyingi cia go track si marekerera ndu uri ungikirirwo alarm system ugekirirwo no wagia na ihinda ria thina mundu ucio ndangihota uguteithia kana kambuni yo ndangihota guguteithia ona he ngari imwe turarutire na guku kundu gugwitwo korogoco na kuu thiini hithitu koguo ona turamikira thiini wa page itu ya Tracking Plus ya Facebook nerali na like si nyingi muno muno na ihenya na seconds 30 hingo ciothe o kambuni cia kwendia ngari nijwe ni indo iria cieka nigetha gutigira ati ngari ya ciumite thiini wa yadi ni cio ni cia kosike menyeka hinya ti nyu mureka wa mwanya muno nigetha ati ngari ino yo kihito ko guo farafara muno hote kumenya ati ino yumite A Plus Motors number 1 ni tukagira ndo ngari service tutarekera ithie na toka kuhita ngiri ihurite maguta na toka shoka tuga wikira ngari yaku binding ya number plate na tuga kwandikira wega ici icio in fine lighting cia computer tuga ugu niki niguo twekira sticker itu na haha thutha ndukamiruta ugu niguo ngari cia A Plus cimenyekanaga tondu riu twaguthondekera wega twa kwi service njega tuikaga ambassador itu niki ugu sticker citu niguo cikoragwo ikana ngari citu iria tukoragwo tukirekereria na ihenya tukirikia ni ngwenda ukorwo ukira akenya mangenda kumufata togu wako gutaria mwina ya dicio cio ciothe hihi na Facebook ni muri kunegetha ati mundu urakorwo akimwirorera na hote kurwo akimukinya na njara na ihenya ni ukorwo amukinyirira mundu angienda gutukinyirira otogu gugitembere tuna branches inya imwe ni Thika Road near Safari Park Hotel
nituri na Langata Road, opposite entrance ya Carnival, nituri na Park Rands, area 5th Avenue, kuina Kani Hospital, na nituri na Kiambu Road, area Seattle Mall. Na mudu gina kutokinyire na mahure na dimu, 0707-555-666, 0707-555-666. Kana adhiye dhini wa Facebook page, nye kuna Agitype A Plus Motors Limited, nye kuna page sishitoshia, branches sishitoshio the, na nye kuhota ukuru Agitypeka. Ona kana adhiye online adhiye website inaito www.aplusmotors.biz. Yeah. Wendo rore kamere ni gedo kuro kia didia erori mudure na kukura gali na mwono makiri no kine naga gedisi ya kusia Christmas. Erori ya Kameme TV, muri ya dawakata muno na nikio deha hage mwira mugeda kwegori la gali. Nimo kwa gili mwiyo kwemenye la muno todo gali tatri gali ya shirigi girie mwe. Mudo akoro ake make sure ne investi besha shekele shagiri ire na mugure kwekabu ni ili ya shina wigire kumwiganu. Ona nige modora maka kana ugitigira ngai otherwise nigwenda kumuishira Christmas ichega muno na mwaka mweru mwega lathimoni ni ngai wega muno. Thank you nitondo agwitikira gukana njo no tugweta hindi ngine yatuthi na mbako tukiriri uhoro wigi ugu na wendia wa ngari nitwake na muno mwiro ri wako tugu nda kure ni ati mwaki uhoya gwa kuri uri nitwatarire wego ri ngari fati kugurwo na mutatara uri fati kugurwo kigerera ona ningi na mathogora tukona marubu etio no riri tukira tobe tukiriru hanini tu nitugucokereria tuthi na mbene na tafalira.